Igongona-inĩ rĩa kũririkana mĩaka 20 kuma rĩrĩa ũrĩa warĩ minista wa ũgendi Karisa Maitha akuire, nĩkuo atongoria a gĩcigo gĩa kaunti ya Kilifi manyitanĩire kwarĩrĩria maũndũ ma ũthii wa na mbere ma kaunti ĩno. Matongoretio nĩ spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi, atongoria aya nĩ mareganĩte na mũbango wa gwĩkĩrĩrwo mĩkana kwa mũmera wa nathi, makiuga nĩ ũrehagĩra andũ a gĩcũa-inĩ ũtonga mũnene. Haiwezekani mmea wa mnazi kuharamishwa kisheria. It is one of the best cash crops wa Pwani. Ndereti ya gwĩkĩrĩra mũmera ũyũ mĩkana ĩkoretwo kuo kumana na mĩhang'o ya kũrũa na njohi cia ibango, no atongoria aya maugĩte mũnathi ndũngĩkĩrwo gĩkĩro kĩmwe na njohi cia ibango. Mnazi is not brewed, it's tapped. Kwa hivyo haina madhara, hatujasikia popote ilipofusha mtu ama iliweza kumpeleka mtu jandoni, yaani amekufa kwa sababu ya overdrinking. Oho nĩ mahũthĩrĩte mweke ũyũ kũhunjia ũrũmwe na makĩria makĩranĩra kũrũmĩrĩra nginyo cia mũtigaire Karisa Maitha ũrĩa warĩ rũri rwa ũrũmwe kũrĩ andũ a gĩcũa-inĩ. Tuendelee kusherehekea uzuri wa Karisa. Karisa alikuwa mtu wa kupenda watu sana sana. Watu wanakosana, lakini tukiwa na kiongozi mmoja ambaye anaweza kuweka viongozi wengine pamoja na kuweka kabila zote pamoja, huo ndio uongozi tunatafuta. Karisa akwĩrĩire bũrũri-inĩ wa Jerumani arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra ta minista. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njehia. Ya kutoka asubuhi.